Gĩkeno na ndũhiũ nĩcio ciatinda mwena wa Kawangware kũrĩa timu Canjamũka ĩkũmemerekagia 1-1 matongoretio nĩ Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top, T-Master Chef Gathemba, Stacy wa Digital, DJ Dibur, Kubai Gĩthaiga wa Cai, Dada Sara, Mũthende Genye, Waithaka wa Jane, Teresa Mamake Mũraya hamwe na kambuni ya Spencer. Wa Kĩrumba nĩerire aikari a Kawangware atĩ we ndekũmarekia nginyagia mũico ona thengia ũrĩa gũthiĩte na mbere na gwakana gũkũ bũrũri-inĩ. Teresa Mamake Mũraya nĩagemirie igongona rĩrĩ thutha wake kũrekeria nyĩmbo ciake ithatũ hamwe na kũbĩrĩrĩka mũno makĩria agĩcokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩa Ngai amũrutĩte. Akenya na makĩria aikari a Kawangware nĩmakeneire Teresa mũno na kũmũ-promise nĩmetereire baby number 4 of her new song. This is how Teresa performed at Kawangware. Na mũini wetagwo Teresa Mamake Mũraya. Waithaka wa Jane onake ndanatigwo na thutha mwago-inĩ ũyũ kũrĩa amũkĩrirwo na ngemi na ndũhiũ, Mũthoni wa Kĩrumba aka Baby Top akĩmũ-welcome on the stage. Mwĩroreri ririkana aini nĩmekũrokete mũcemanio na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Professor Kithure Kindiki at Karen, but Waithaka wa Jane acagũrwo gũcanjamũra aikari a Kawangware. See how he performed his Mugithi live on stage. Mwena-inĩ wake Dada Sara nake ndanatigwo na thutha na kũrĩa egekire aikari a Kawangware na mĩtheko thutha wake kwĩra Mũthoni wa Kĩrumba nĩarenda security. See how Dada Sara acted. Arafu leo tulimwaga atona daki watene akakamwezi kwa hivyo tunaona kama sabito wito mapina gelono leo mweta na pale tukole ya tele studio agole tabu kwa hapo itakale tu ngosa ndio kwa sababu kale gana die pole kutika moja leo sasa sio huko ana sabito yako Niende tubati. Maite que tu apeta no que te quiera. Keep on subscribing for more updates. Stay tuned.